Aramũrathima. Rekei tũhũrĩre Samira ũguo rũhĩ wega. Mwanake wa kuma kũrĩa warubaga mwathani akĩmũtongeria Nairobi akĩgĩa mbia na rĩu ti thaka. Thank you. Ung'anire mwathani arogocwo, mwathani agocwo. Njoera guoko ũguo niĩ ona niĩ njuge gĩkuũ kĩa Mũhĩko no gĩtũmĩte hinyĩrĩrĩke mũno, nĩ tondũ Mũhĩko ũrarĩ mũrata wakwa no ona nĩ tũinĩte nake, na nĩwe nĩo aini arĩa twakorire mbere, arĩa matũnyitĩrĩire na arĩa matuonetie njĩra. Niĩ nguga ngwarĩria arĩa matigwo bamĩrĩ ya Mũhĩko magĩe na hinya na mamenye Ngai arĩ muoyo. Niĩ ndikwaria mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante. Thank you so much. Mũrata wakwa gwĩtwo Mĩrũgĩ Edition. Rekei tũhũrĩre Samira ũguo rũhĩ wega. Mĩrũgĩ Edition, ndagĩka oro ĩmwe tu nĩgetha thiĩ ndĩkĩtie mĩario na aria. Ũyũ arĩ mũrata wa Mũhĩko wa hakuhĩ na no ngũkĩonaga arĩ wega ndĩmũhe kanya. Karibu sana mũtungatĩri. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani mũrĩega. Ngeithĩi ũguo. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtigũtinda tũkĩaria maũndũ maingĩ tondũ Kambũri nĩ amba atambũrũkia maũndũ ma Mũhĩko, na Mũhĩko akoretwo e mũrata witũ mũno, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũrĩte maũndũ maingĩ na ime mũno kũrĩa Rivarori na athuri angĩ haha na Mũhĩko, na nyĩmbo ciakwa ciothe nĩ ta tũinĩte na Mũhĩko. Mũhĩko nĩ athomithĩtie maũndũ maingĩ mũno, nginya kũina, nginya gwĩkĩra backup kanyamũ njĩkĩraga igũrũ getagwo gatena nĩ Mũhĩko yanyonirie, tondũ yanjĩraga, "Mĩrũgĩ tambotige hanini ũini ũinaguo," na akĩnyonia mũno. Nĩ ndigĩtwo nĩ mũrata wa bata mũno, nginya ndĩigua ngĩinaina tondũ ndiretĩkagia ona nĩkĩo itaratinda ngĩposti. Rĩu arĩa maranjĩra makiuga atĩ anga nĩ mamũĩ, anga maingĩrire ngari nake, atĩ anga makĩmweterera nginya igwe tũmwe twetereire ta mĩaka 50 tiga hau nauga mũthenya ũmwe ũguo gũtindaga mũkĩandĩka ũguo mwĩrwo nĩ Kambũri. Tigai gũtinda mũkĩandĩka matũhũhũ, na Ngai atũteithie mũno, especially inyuĩ mwandĩkaga nĩ ũrĩa mũihũrĩte haha no kwĩrwo nĩ mbica mũrahũrwo. Ona inyuĩ niĩ ndingĩmwĩtigĩra ona hanini tondũ inyuĩ mwandĩkaga matũhũhũ maingĩ biũ, no nĩ ngũmũkania mwandĩkage maũndũ mega marĩa magĩrĩire. Tigai kũihũragia mbica haha mwandĩke nĩgetha mũthiĩ mwĩkĩre Facebook mũgĩetha content itarĩ na bata. Aragiai maũndũ marĩa ma bata. Anga ũ anga bishop nĩeka atĩa magĩa na nĩkĩ mũrauga rĩu? Ngai amũteithie mũno na ndikwaria mũno. Thank you. Tondũ mũhĩti maũndũ maingĩ na ndikwenda kwaria mũno. Ngai amũrathime na mũrata wakwa Mũhĩko ũhurũke ũhoro. Asante. Hurũka ũhoro, mũrata wakwa. Asante. Thank you. Reke tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩngwenda kuga na nĩngwenda kuga na ũrĩa mandĩkaga story njũru ũmũthĩ matinoka tondũ kũndũ gũkũ kuma kũraihu na matiuma na means mĩaka mangĩkinyire gũkũ. Koguo rĩu aya me haha nĩ njũĩ nĩ arĩega na Ngai aromũteithia mũtũre mũrĩega ũguo. Amen. Na inyuĩ mwakĩona kamwe kararia ũru witũ na gagĩtũhũra mũno, mũgagĩgakanagia tondũ nĩ mwoaine tiguo? Nĩguo. Ĩĩ, tikanareke bamĩrĩ ĩngĩ ĩrĩre na ĩrarĩra nĩ ũndũ wa mũndũ wandĩkire o agĩetha likes na subscription. Ni sawa ya mũrathime no no nama nĩoka wetagwo na Hashon Maina ĩmwe tu ndagĩka oro ĩmwe thiĩte ndĩkĩtie aria na Ngai nĩekũmũrathima. Thank you, Karango. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Njĩrai guoko ũguo. Nĩ kũgatha Ngai nĩ tondũ wa gũkinya gĩikaro gĩkĩ. Gũkũ tũkĩte kumagaria mũndũ gwĩtwo Mũhĩko. Akorwo kũrĩ mũndũ ũkuĩrĩirwo nĩ mũrata, nĩ niĩ na andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo. Na niĩ ũndũ ngiuga ta mũndũ ũmwe ndĩraiguire aria handũ aroiga atĩ ĩno nĩ yathĩnjwo noru. Ti-itherũ Mũhĩko Rĩrĩa oimire itũra rĩrĩ agĩũka Nairobi, na ithuĩ tũkiuma kũrĩa twoimire tũgĩcemania, nĩ ahutĩtie ngoro cia andũ aingĩ, na nĩkĩo mũkuona tũkĩte gũkũ tumagarie njamba ĩmwe itũ, na tũkahoya Ngai ũrĩa ũiyũragia mathenya atũiyũrĩrie ithenya rĩrĩa mũhiko araikarĩte, aiyũrĩrie ciana ciake ithenya rĩrĩa ararĩ. Na andũ a itũra nĩ tũkwĩhoka ona inyuĩ Ngai no akũmũcerera o mũndũ na njĩra yake, nĩgetha amũiyũrĩrie mathenya marĩa mwĩnamo. Njĩtagwo na Hashon Maina, na tũrainaga na mũhĩko, na mawĩra maingĩ tũrarutithanagia na mũhĩko. Nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno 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 nake, na nĩ tũraceaga maũndũ maingĩ mũno, no ngakiuga tu tondũ Ngai ndarutagwo mahĩtia, reke tu gũikare o ũguo kũrĩ, na Ngai ahe ngoro citũ thayũ. Tũrakoragwo nake na andũ ta a G3 kũrĩa mwĩhoko, na mũndũ ũgwĩtwo Akuria, na andũ angĩ angĩ tũraikaranagia na tũraikaranagia wega, na mũhĩko nĩ mũndũ ũroĩ gũikarania na andũ. Ũguo nĩ ngwenda kuga Ngai atwĩkĩre hinya tu na atũteithie aikare na ithuĩ tũrute wĩra ũyũ ũthire, tondũ ũguo nĩguo arendire. Ngai amũrathime na mwende mũno. Thank you. Na Ngai agocwo tondũ wa gũtũrũgamĩria itu. Ũrĩrai Ngai rũhĩ. Thank you. Nama etagwo na Hashon Maina.